cianda-inĩ cia mũharũrũko wa mũgũnda wa reri na barabara ya Western Bypass itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ. Harabati-inĩ ĩno nĩyo Simon Wambũgũ etaga mũciĩ thutha wa maica gũikara ũrĩa ateciragia. Rĩu mami akoragwo Rukarau, arutaga athire akĩandĩkwo wĩra wa cukuru kũruga. Rĩu niĩ na niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, tondũ ndĩna bamĩrĩ rĩ, na niĩ njũkuane na bamĩrĩ yakwa. No rĩu rĩ, mũtumia nake no igue nĩakĩhurũkire. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩratungata mũno nĩ twana, na nĩtuo thomithagia na mũno mũno nginyanaga natuo ndĩtũthomithie. Tũrakora akĩbangabanga kwanjĩrĩria mũthenya wake, akĩenda kumagara athiĩ kũrĩa atindaga akĩũngania makorogoco na kũmendia. Ndiyo wĩra njagũraga o wothe, ona ũngĩkona wĩra ndeke no gĩkuga ũnjĩre tũthiĩ no tũgũthiĩ. Mũtũrĩre wa Simon wagarũrũkire thutha wake kũbutwo wĩra na mũrigo wa kũrũgamĩrĩra mahũthĩro make na ma ciana ciake igĩrĩ ũkĩritũha. Ndĩciĩkagĩrĩra nĩgetha in case mwana ũcio angĩkarathimwo nĩ Ngai rĩ, arĩkie thukuru rĩ, angĩkarathimwo one kanyamũ rĩ, agũre handũ tũngĩheta mũciĩ ona ningĩ akĩrĩ o hau, no hau gakĩhana tarĩ gũkĩhika kwa mwana no gakĩiganĩra. Mathĩna ta maya nĩmo macũngĩrĩirie Akenya aingĩ gũcenjia mĩtũrĩre yao kũringana na ikĩro cia mbeca iria mathũkũmaga na magoti marĩa mararengwo nĩ thirikari. Mĩaka ĩrĩa Wambũgũ aikarĩte haha arehe mwĩhoko wa atĩ rĩmwe riũa nĩ rĩkaratha no rĩthũe arĩ gwake. Kwĩragwo mũciĩ nĩ harĩa ngoro ya mũndũ ĩrĩ, na mĩaka makĩria ma 5 ĩrĩa Simon aikarĩte haha etaga mũciĩ, arĩ na mwĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya ũmwe no akahingũra mũrango wa nyũmba yake na maikare hamwe na ciana ciake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtarũ, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.